reke turike nderetine ya muthenya wa umuthi thori ciugaga hayawi mushowe huwa kuma ira turatindire twetereire kuigwo no gukorwo ri uri guteithiriria William Ruto kurirukia bendera ya Kenya Kwanza thini wa kihitaitano gia president mweri wa kanana mweri mwaka uturi rucio ningi naguo mwena wa Azimio ugitwira no gagikorwo akiri muteithiriria wa Raila Odinga thini wa kihitaitano kiu na aria othe maracaria giti gia president ona makegyo no gutwara marito macio muthenya wa rucio kuri IBC reke twambiririe umuthi na mwena wa Kenya Kwanza umuthi turi na muthuri ogwetwo Rigathi Gachagua ti mugeni guku gwa Kirerembe ne tukimwona maita maingi no umuthi tondu ni akiheirwo kanya kau gagi gutuika running mate wa William Ruto ndakimwira gioka nigetha tutere tange nake hwaini wa umuthi tunyihie hwai nake tumenya maundu maigana no megie Rigathi wa Gachagua na tumurie niki magucani uguo muno makiria na deputy president akigirega gutwira muthenya ungi ati it is not one of the issues shiramuhe sleepless nights gucagura mundu uria guteithiriria kurirukia bendera. Karibu sana Rigathi. Congratulations. Asante Gachuri. Riu no ukiri member wa Kirerembe riu koguo no tumuhoka tugikwira congratulations. Thank you muno. Na nejoke ndiracokia ngatho na kunjita no ni nyendete Kirerembe muno na andu aitu aya marari uguo turaria ni makenaga rira tukite guku koguo nae no ekaga ni kunjita Gachuri tuma na igongono muthi inene William Ruto agitangatha mundu uri okumuteithiriria gutuika munini wake athuru mweri wa kanana gutuika president wa Kenya na wa mbere nyambe njuge Gachuri ndenda gucokeria Ngai ngatho tondu ninyonete guoko gwake ni ndingiuga ni ndikinyitie hau tondu ndi mundu ogwo mundu munini mundu toekaine mundu ithe ndoekaine ariu ndari ati no ndu munene wake na ati umuthi uyu ni undu wa hinya wa Ngai ati Rigathi wa Gachagua mwana wa mau waciarirwo nyumba ya nyeki gicagi-ini kia Hiriga kiria aciari ake maigitwo ni muthungu kundu akomaga na akuhe na mburi atari gitanda angikomera. Rigathi wa Gachagua na ciana ciao thiku nyingi makararira maritwo ni ngage twathiaga cukuru kabiru-ini kilomita 7 kuma Hiriga kaingi tutiakoragwo na mbeca cia kuriha school fees tukirerwo twina mathina maingi muno tugithii uguo Ngai agituteithagia tukigeria kurutagira tukiheo miturire miega ni aciari aitu tugithii uguo twambatite ati umuthi uyu kana kau gaciaritwo oguo ni Gachagua ariani na Martha Kirigo wa Gachagua andu matuikaine ati umuthi uyu niko karatugirio ati Ngai agitikira andu a Kenya metikire no akorwo ari deputy president wa Kenya mweri wa kenda ndekiraga post gaka gakugani uroka ari nyonire mundu ajira ati kiu ni kihingada kia Martha na ndaiga nigukuria mundu ucio anyandikire uguo ni undu wake Martha ri ni Martha ni maitu itu mwendwo ni iri Martha Kirigo wa Gachagua egete kuguruka miaka iri itukite mutimia ngatha mutimia waturerire wega ari bara-ini ya mau mena muthuri wake na ni mageririe muno mena muthuri wake magituthomithia na magitutigira gitio kiheo gia githomo riu ni ndi mwana kura munini wa mushushu muciu witu ni mukenu tondu ni ndaturia ritwa ria Gachagua na Martha andu mari uguo tu aria metagwo peasant farmers matari athomu matari atakanatia no ritwa ria mushushu ri iguru koguo njuge ni njokerie Ngai ngatho na muno mabishopu ahunjia gwitu aguku Nairobi ati miadi wa marehingite makihoera magithaithanira kwi Ngai makioi mathira maria ngereire nginya riru ni thirikari ngaigirirwo macira ma maheni o makigeria kuhuria tawa wakwa makigeria kungiria nigetha ndikariria andu aitu ndirahoerwo ni andu atimia makehinga andu mabishopu maturaga mahoya na Ngai araigua mahoya mao ati Rigathi wa Gachagua uri urabangirwo kunyarirwo akabangirwo nginya uri angio ati Ngai ni Ngai ati umuthi ya mwabararitie ucio urabangagirwo uri akuona uru abararitie ni Ngai ati umuthi uyu
ngai etikirite arorete gutuika deputy president wa Kenya na nikio iguaga mwiko yakiuga atiri haria ikagio tiwegwaga atiri Rigathi ndaigwa watariria Rigathi wumire kuraihu athoma ko wekire iyo tiyo bica ĩrĩa andũ aingĩ makona ya Rigathi uma andũ moe Rigathi wa radio moe Rigathi wa thirikari-inĩ wari mutongoria thĩinĩ wa thirikari ya Moi ũguo bica ĩyo wa macorera tio aingĩ moe nĩ tondũ ndakĩgĩa na kahinda niĩ Gachuri ndaciarirwo Kabura hetagwo Hĩrĩga ngĩthiĩ cukuru wa Kabiro-inĩ primary 1971 nginya 1977 ngĩhĩtũka wega mũno ngĩthiĩ form 1 cukuru wetagwo Kenyaga High School ngithoma kuma form 1 nginya form 6 na mathina maingĩ mũno gwenda ona kuoya mweke ũgũcokeria mwarimu wakwa wetagwo Kano Ndũmbĩ Julius Kano Ndũmbĩ kwao nĩ harĩa Ithare Kavari mũthuri na nĩnjĩrĩgĩre gũthiĩ kũmũceka tondũ ndiahotaga kuona mbeca cia cukuru akĩnjĩtĩkĩria ngagũraga mĩgate ngenderia mwana iria ngona baita no ni ndajirie wonjoria ndagũraga mũgate ũmwe Gachuri ciringi 1 na ing'otore mũgwanja ukaũrenga tothi 5 ĩmũkendia gathumuni ukauma ciringi 2 na thendi 50 ukona baita ya thendi 80 mbeca icio ngacokanĩrĩria ngahota kwĩrĩhĩra cukuru iyo niyo history ya Rigathi wa Gachagua ngicoka ngiuma hau ngĩthiĩ university ya Nairobi ngĩrutanĩria ngĩthoma na hinya ndarĩkia ngĩandĩkwo wĩra wa DO ngĩruta ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ nĩ ũndũ wa kũruta wĩra nakĩo na gũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhokeku na gwathĩkĩra nene akwa ngĩthiĩ nyambatarĩte kinya ngĩtuĩka mũteithĩrĩria mũnene waruti a wĩra othe a thirikari wetagwo Professor Philip Bithi twaikaraga kũrĩa Harambee House second floor ndarĩ thĩinĩ wa thirikari riko injini ya thirikari nĩho ndakoragwo ndĩ na nĩ njũĩ ũhoro wa thirikari mũno na nĩ ngũteithĩrĩria Ruto mũno tondũ nĩ njũĩ thirikari ũrĩa ĩrutaga wĩra ngĩcoka ngiuma hau Ngai akĩndeithia ngĩtuĩka ningĩ mũteithĩrĩria wa Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩu president witũ rĩu ngĩmũteithĩrĩria nginya harĩa acokire rĩu agĩkeneneha na ngĩthiĩ biacara-inĩ nĩ ũndũ wa wonjoria ũcio ndajirie o tene no igua ndajirie ni wonjoria ndĩ form 1 Gachuri ndajirie wonjoria ndĩ form 1 nginya mũthĩ ũyũ ati kwĩrutanĩria ũkerutanĩria ngĩanjia wĩra wakwa ngĩanjia maũndũ makwa ngĩanjia kambuni ciakwa Mwai wa Kibaki akĩoya wathani Gachuri ndandĩkĩte aruti a wĩra erĩ Mwai wa Kibaki agĩtĩka wĩra 2013 ndarĩ na aruti a wĩra 700 ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ ũtũreta hustler nation ati mwana o wothe ono tũĩkaine mwana wa Ndigwa mwana wa Singomatha mwana ũciarĩtwo nĩ andũ athĩni Ngai amũteithĩtie akahoya Ngai akamũteithia akaruta wĩra nakĩo erutanĩirie Ngai no amwambararie mũthenya ũmwe agatuĩka mũndũ nĩguo ndakwĩra kaka kana getagwo Rigathi wa Gachagua karĩtwo nĩ Ngage ũmũthĩ ũyũ nĩko kaheo mweke thutha wa mĩaka 50 kĩndũ tondũ mĩaka 57 gũtuĩka deputy president wa republic ya Kenya koguo andũ aingĩ arĩa maranjĩrorera ndĩmere ndũkamakio atĩ thoguo kana nyũkwa ndoĩkaine ndũkamakio atĩ kũrĩa umĩte gũtiũĩkaine hoya Ngai waku urute wĩra na hinya wĩrutanĩirie Ngai tondũ nĩ Ngai no akwambararie mũthenya ũmwe agakũrehe metha ũikarage na thamaki Rigathi ndereti ĩno ya gũcaria running mate wa William Ruto rĩ ironeka ta igũkorwo ĩhũthũ ona deputy president we mwenyewe mũthenya ũrĩa amũkagĩra Amason Kingi akiuga aka nĩ kawĩra kahũthũ ndinona ta kahũtha kũrarĩ mũhũthũ mũno na ũhũthũ waguo rĩ gũtirĩ bara andũ othe nĩ maraiganĩrire kĩrĩa William Ruto arekire rĩ na nduge mũtongoria ũcio no mũtongoria mwega na nĩ mũũgĩ arauga niĩ ndĩna andũ aingĩ mangĩhota wĩra ũyũ niĩ wĩra ũyũ ndikũruta ndĩ nyiki tondũ atongoria aya othe ngoragwo nao aingĩ no mahote wĩra ũyũ agĩtũma opinion kũrĩ andũ a Kenya opinion poll no mũreciria ũngĩndeithĩrĩria gũkũ rĩu Mount Kenya tondũ nĩ twaiguithanĩirie gĩtĩ kĩu nĩ kĩa Mount Kenya nĩndakwĩrĩte ũguo agĩtũma opinion gũkũ Mount Kenya gũkĩgwetwo rĩtwa rĩa Rigathi wa Gachagua rĩtwa rĩa Ndindi Nyoro rĩtwa rĩa Alice Wahome rĩtwa rĩa Anne Waigũrũ rĩtwa rĩa Professor Kithure Kindiki na speaker witũ Justin Muturi andũ atandatũ rĩu acio nĩo maigirwo thĩ ningĩ rĩu opinion poll ningĩ ĩkĩũrio rĩngĩ andũ marona atĩa rĩa opinion poll yokire
tugitigwa andu atatu aria matongoretie mutimia governor gwitwa Anne Waiguru mundu gwitwa Professor Kithure Kindiki na jambe no yaita Rigathi wa Gachagua acio atatu agitigwo nao twathia ningi githie ngina mbere Anne Waiguru akieherera ugitigwo Professor Kithure Kindiki na Rigathi wa Gachagua riu ni deputy president aranjirie kaundu kau gwikwo kahora gutwiria hari andu acieri andu akirima gikiri ni uriku hihi marona na ikiro cia kuigana cia gutongoria kirima na kumuteithiriria gutuika president wa Kenya na hau mbere-ini kumuteithiriria gwatha bururi wa Kenya kiria kiratumiria andu meciria ati uhoro ucio wina kiremithia andu ari na kiremithia ni wira urari muingi Rigathi tondu no gukire gukunyanirwo no tumenyaga cia ngunyangano kuria thini opinion poll icio wagwetari irauga Professor Kindiki no urari mbere umucokete acoketwo no Waiguru mugacenjania uguo heingi Kindiki ari mbere agacokwo no Waiguru agacokwo ni Rigathi abunge ne maraikirie kura muthenya wa ira abunge Mount Kenya ta 30 uguo no mwaka na iri ta 22 uguo marauga mekwenda Kindiki ndaigua 5 marauga mekwenda Rigathi kuracokire kuracenjia ate kwa wikiti uguo gutirari githurano gutigikwa githurano no kuria tu maoni na opinion poll ni cia methemba mingi kuria guku kirima gatagatiri Rigathi wa Gachagua no webere ukaigua hihi western ri Kindiki no ri mbere no ciaringanirwo ciothe Rigathi wa Gachagua no ri mbere no atongoria ru maretwo agitaru ya gatagati na ari angi turari na governor gwitwo Kabogo William Kabogo no mutongoria wi gatu gicigo-ini giki gitu na ni mutongoria wa kiama kia Tujibebe kiria gia Kenya Kwanza turari na mutongoria gwitwo Moses Kuria turari na mutongoria ugwitwo Mwangi wa Kiujuri turari na mutongoria ugwitwo Mithika Linturi turari na Justin Muturi na atongoria ange aingi riu wiro uri urarutagwo no akuhura thimu o county ikahuriwa andu 30 county citu 11 mundu akahurirwa akorio we warora ari hari Rigathi wa Gachagua ari na Kithure Kindiki ri ni uriku ureciria no ateithirie deputy president na arugamirire maundu ma kirima kuria thimu ciothe yahurirwo Rigathi wa Gachagua aroka iguru turacoka riu andu othe atongoria tutirari na ngarari turaiguithania ati kuringana na uria andu marauga ri na maoni maria mena muri ni turona guo kwagirire turacoka riu turahe mutongoria witu nafasi tondu mundu ucio no gukorwo munini wake turauga no uyu Kindiki ona ngakorwo ndakinyitie ona aya marari ho mbere ndinde nyoro ari swahome mutimio gwitu Anne Waiguru mundu gwitwo Justin Muturi turamwira riu kuringana na maoni maria mothe mareho ni atongoria aya maria mareho ni andu a Kenya riu ni twakuhe rutha tondu we mutongoria witu uge kwendau atiriri Rigathi tondu kuri na bunge no arangie no maigana no guo no maraigaga ai mara prefer Kindiki makauga Rigathi ni wa kuyumia muno Rigathi ndaigwa makiuga mahuthira githungu maraiga abrasive ni mundu wa gutindika maundu muno na mundu wa gutindika andu muno hi ndukuna tawambiriria rugendo ruru rwa gutuika muteithiriria wa William Ruto na ngarari na hi andu maraiga gutiri ngarari tondu ngiroria andu othe mauma kuu ri akoo ni uroreire ri andu othe makuga Rigathi wa Gachagua ni wagiriire riria andu maracaria mutongoria andu me maoni tofauti na ni gwitikiritio ona miario ya gutuika Rigathi wa Gachagua ni yumagia twacoka twaingira nyumba kwiyumia kuu niguo kurahitukirie ati kirima giki tondu muthamaki uria uroka ndagukorwo ari wa nyumba ino itu ni kwenda mutongoria wiyumagia no ngirugama na maundu ma kirima na kumagitira na kuhakikisha ati nyumba itu ndingihatiririo na gutiri maundu mayo mangihitana in fact point iyo ni yorahitukirie ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua hau William Ruto president gutiri kaundu ga kirima ona kamwe kangihitana gutiri buri egithejwo kuguru gwa kirima kwa gukinya gutiri kaundu kangithie ciana citu cia kirima ituike ni cionerwo kaundu kau niko karahitukirie Rigathi wa Gachagua no ngirorithia andu othe mauma hau ri Mwangi wa Kiujuri auma hau Kabogo auma hau Kuria auma hau Arizwa auma hau Kimani wa Ichung'wa auma hau Ndindi wa Nyeri auma hau mundu gwitwo Sesbariria auma hau atongoria othe a kirima mundu wigatu mauma hau
makiuga itua riu ria deputy president na atongoria kirima kuoya Rigathi wa Gachagua ni rio riagirire na Rigathi wa Gachagua ni aguteithiriria gucokaniria kura ciothe cia kirima tondu mundu muruti wira anyitanire na atongoria yangi acicokanirie ciothe cia kirima ireve riu rireherwo William Ruto na Rigathi wa Gachagua arikia kurehe kura cia kirima thirikari yoneka Rigathi wa Gachagua na atongoria ciangi maikare thi matahire kirima makiinukagia tondu cio niguo wira witu utahira kirima tukiinukagia kurora maundu maria makonia andu a kirima tukionaga maundu macio ni mahinga kuhakikisha ciana citu cie mawira kuhakikisha project cia kirima ni ciathie na mbere kuhakikisha biashara citu ni ciariuka na njira nguhi wira wa Rigathi wa Gachagua na atongoria acio tuma nao na aria angi tugukorwo nao na ni tukunyitanira ni tukwanja micemanio wira witu ni gucokia gitio kia mundu wa kirima ni gucokia utonga wake tumucararie gitio Rigathi hari kindu njigua na githungu magita blackmail no guo watariri wauga mundu ngihota gucokaniriria kura cia kirima toko riu iyo niyo tigiti urahuthirire gukigonya deputy president guo koguo kumwira wona warega kunjoya nawe kura ici citiona mundu ni na Ruto tuthingikinya hu turi arata na ndingimwira ati no nginya unjoe ni na by the way ndirari na thina na ni oiguite ngiuga hindi ciothe ona ngiragire kunjoya ni ndirari na thina ndingirathire na mbere na wira tondu ona ithuĩ muno andu aria tukoragwo na Ruto ri tutiaragia muno horo wa ite na nikio ona gutire bara yauma ithuĩ wira witu tite ti ithuĩ tuhangagira nda citu gacuri ithuĩ twiciragia horo wa nyumba yitu maundu maria twaragia na Ruto na maria hitu tungihitaniria nake ni ndeto cia kahũa na macani na iria ni ndeto cia biashara ni ndeto cia utonga wa Mugikuyu ni ndeto cia development project citu cia nyumba yitu macio nimo maundu maria tungihitaniria no nake tondu akirio mundu mugiri gutire mundu ungigithura njamba ingihota gucokaniria kura ikuhuthirie wira na gutire mundu ungithura kuoya mundu muruti wira take tondu Ruto ni mundu muruti wira ndakomaga na Rigathi wa Gachagua no mundu muruti wira na bururi uyu witu haria ukinyite gacurire withi muno twina thire wa 11.2 trillion twina andu milioni 14 me CRB biashara ciothe ni ciathukire bara ciothe ni ciarugamire bururi uyu urenda njamba igiri cia wira inyitanite njamba hiti cia wira irukira na nduma ikanjiriria wira irikomaga thaa 5 cia utuku irarumia wira irikomaga thaa 5 cia utuku irarumia wira gutari wira ngeire kana ruri William Ruto ri gutiri ciana rathomithia ni Rigathi wa Gachagua ri gutiri wira gutiri cia mwana ndathomithia ithu ndurikitie kurera wira witu riu ni kwirutira maisha maria maitu matigarite maria Ngai atuhete ndikuia mwathani agutuiga moyo ni kuhangira andu a Kenya ni nguhangira andu a Kenya ni deputy president no muno ri ngemiciu maganako amuci na wega umaganako ona muci ona ngekaga uguo ri andu a kirima ri ngahakikisha akeke kao ne gekate ne gakinya atiriri Rigathi tuthana thi burekire guthoma mitandao-ini na kiuria kiu twacoka Brandon araja tombe tuthie bureki tugicoka ri kwandu mekugaga tigiti ucio no woma muno kaba ungie soften wo kidogo na mundu gwitwo professor matorane na mundu gwitwo deputy president kana hihi wa iguru kana did utuike soft kidogo ndo maiga tigiti ucio no woma muno Rigathi nioma deputy president nioma tigiti ucio kana woma muno twacoka Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Mwana biashara ona endu surprise mwendo waku na kamugunda haha Gikuyu Kamagu 50 by 100 na ciringi 800 tu ona yokorwo wina haku ureta haku na to uguo guku thitima mae ciothe ni nginyu na barabara tiwe wera kenjo niende na wakwa ndoka go surprise ona surprise waku we da kwira atiriri ni karaga ukenie kani gaka you know dear I'm so confused. Let me tell you gaka niko tuletha kagera nako na ngui
Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jitagwo Karangu wa Muraya na ndoka na ndumiriri njega ya kumenyithia ati title cia phase 3 matu ni nyumu na Jumamothi ya mweri 28 niko tukaheanira title ici mugunda-ini uyu mweru haha ndugamite. Mugunda uyu wi matu ndagika 45 kuma Thika Town. Kwina perimeter fence na guo thogora guku gwa top care tugaga ni gutinangia tondu tutinangitie nginya 185,000 only. Ririkana site visit ni o muthenya wabuka na ngiri 50 ugetekerio gwaka hau tucerera Roiro Town, Greek Towers, first floor kana utuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Bũrũri wa Kenya nĩguo tongoretie thĩinĩ wa Africa harĩ wendia wa matunda thĩ cia nja nĩguo export makĩria makorobia ma hash, na nĩkĩo Jayquat Enterprise rĩu nĩ marakwenderia mĩtĩ ya matunda ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkogũre makorobia ma hash, macadamia, mababai, passion, macungwa ma pixie, maembe na matunda mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Matunda maya nĩ mathuthurĩtio na makahĩtũkio nĩ rũhonge rwa KEPHIS matigiagwo nĩ mĩrimũ kana gũthĩnio nĩ tũtambi. Ningĩ wagũra mĩtĩ ya matunda ũkaheo motaro nĩ agronomist kuma Jayquat. Ũhoro makĩria hũra 0724256696 kana 0735978255. Ahora bisha wakite mucio waku handu hahoreru wega handu rokerio ni karuhuo kuma iria-ini ureciria giki ni kiroto uyu ni undu ungihinga kugerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thini wa project yao niyo Malindi Precious Gardens. Broti ici ni cia 50 by 100 na ciria ndagika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwina thitima na no urime amu kwina mai na no wake holiday home. Kwina mathukuru na neighbors no emetereire. Wagura cash ni ciringi 1,000 nayo installment ni ciringi 1,120 hari urari ha deposit ya shiringi 35,000 na hau ukegwetera mweke wa guthi na ndege kuna broti balance ukarekina meri 6 na marihi maya ni hamwe na title deed. Shera wa Roiro Town BD House krofa ya 3 kana hore thimu 0718004455. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. One twagicokereria niguo Kevo tinda akiuga hekiuria nguritie Rigathi nikio ngomba ucoka nakio njoke ru ndimurie ciuria ingi ndona andu aingi makinjuria ha ciganona andu mekuga ati Rigathi na ndigucia ni wonire tu maundu tu tigiti ucio no woma muno kabongia software no kidogo hihi na professor kana hihi na anwa iguru kana hihi didi tigiti ucio no woma muno atiriri gachuri tigiti no ngiuma gutire thina hihi no ukiororo we mwena wa Ruto no ti mwena wa Kirima. Andu arĩa marenda tigiti wororo mwena wa Kirima rĩrĩa matatwendagira wega acuri tungi nengera kiguoya ri Kirima ri githie kinokio kiure ri twatigwa Kirima kirenda mundu wina korume no ngiruta andu ara agwitiria andu aitu indo ciao andu aitu mangithie mahatiririo ri mundu ngiruta uchamba ugia bana tukahatiriria andu aitu matikwahatiririo. Kirima kirenda mundu mburi ya thinju ri ndagweterera rero kuguru akarumirira mburi kiuma gicegu ikirutwo rugo akanyita kuguru akauga uguo gwa Kirima. Mwena wa Kirima turenda mundu mumu gitumire giki gacuri tutiri na gite ya president iri niwe uri hare iguru tukicoka tukurura mundu utarahota kwirugamia na akarugama na kihoto giake na uma wake gutahira andu aitu no mone thina gacuri na nie ngwenda kwira andu a Kirima matikamake maundu mao ni mega gutire kaundu ga Kirima kangihitana. Kirima giki ri Rigathi wa Gachagua ari hau na andu aria angi mari hau
wira witu ni kugitira andu aitu acuri tari uri na andu aya kirima ni mariona riria twoya thirikari yatangathwo ni makamenya turaruta wira ni tubangite maundu ma kirima wega na ndikwenda gukuhende tona yo kirio wa kirimo no koi mumemerekia cia muciti como na ethuire mumianiriri riria gatangathwo ma ministry ma PS ma ambassador andu akirima ni makamenya ni na atongoria aria angi twiku kuri kaundu tui na ni twibangite wega na ni tukuhota gutahira kirima wega kirima giki onokorwo thirikari gukorwo na mundu tarari uguo turaria ri thirikari yo ni andu akirima tondu kura nicio citu igukorwo cie nyingi na kirima no nginya gikorwo na mundu wao hau mundu uri urume mundu uri ucamba mundu tendagirio guoya mundu tangitigira mundu uri rugamaga na kihoto kia andu wao na kuga thirikari ino nithio twarehire kura citu ni milioni 3 ni tunengerwo kiria gitwigie ni tunengerwo indo citu iciringaine na kura citu koguo ngwenda kuga andu aria marauga ati gucario mundu mororo ri athie kwiruto ri ucio ndarenda kirima wega riu ruto ri ni akwenda akorwo na mundu hau mundu uramenya uria areka mundu mugi mundu wanaruona mundu utari ngui no ni arugamaga na uma na kihoto na tikuga ati ni tukurehe baraka turehe bugiririo apana tukuhuthira ugi kahora na gitio no tutakwenyenya tutahire kirima giki indo iria itwigie kirima giki rigathire ni kinene hindo kuona ta direct ino ya gwetha running mate te kurehe riu gayo kana iria turegwekererio Mount Kenya East Mount Kenya West ndeto icio cia Mount Kenya East na West ireho ni andu aria matatwendete ta riu ri ni nyuma na andu a Meru mundu gwitwo Mithika Linturi mutongoria gwitwo Dr. Mutuga na twabanga maundu ma Meru na ni twauga fairo ya Meru ihingurwo twaji kurora maundu ma Meru ni driver ni twabanga mucemanio na Justin Muturi na Sense Baride na atongoria aria angi kuma Embu ni tuwika nyamu itagwo economic forum tuthie tuikare na andu a Embu twina ruto na ni na atongoria aria angi a Embu turanie na andu a Embu atiriri thirikari ino turenda guthura ya William Ruto ri na Rigathi wa Gachagua ri maundu ma Embu maria mungienda marorwo ri na mekirwo mbere ni mariku kirima giki giothe ni ngukirutira wira twina atongoria aria angi na tutikagayanio Gikuyu na Embu na Meru twi kindu kimwe na tuciraga kimwe na tutura tuciraga kimwe muhaka ucio urageria gwikirwo ati wa West na East ri hatire muhaka wiho nyumba itu yage mani imwe ne kurutirwo wira yothe uria kwagirire thirikari yakinya kukayo andu a Meru magakorwo andu a Embu ma minister na ma PS magakorwo andu a Tharaka Nithi magakorwo ona mundu gwitwo Professor Kindiki murata wakwa muno ucio turari nake na aretikira maumire ndari na bara ni agukorwo ari thirikari iriku iyo mundu gwitwo Speaker Justin Muturi ni agukorwo thirikari iriku iyo kou Meru ni tugukorwo na andu magukorwo thirikari niyo koguo ri tondu gitigiki no kimwe gia kirimari gitigikarirwo ni andu eri ati gwikarirwo no mo East no mo West na gwakirorwo ri kuronekire Rigathi wa Gachagua ri kahinda gaka ri niwe wina wigiriki wa gikarira gitikiriko na atongoria cia giothe ni tuiguithanirie na tukanyitithanyira koguo ngwenda kwira andu a Mount Kenya East maundu mao ni mega tumana mucemanio na Muturi na Baride na aria angi tumana Linturi gutiri kaundu na kamwe kangihitana ati ni undu wa East na West ithuĩ tutiguthutukania andu wa East na West tugucokaniria andu acio othe gitindika maundu ma kirima twina atongoria aria angi tutindike mothe me hamwe tutaguthutukania tondu ithuĩ turi ciana cia ithuĩ umwe na cia nyina umwe gutiri Mumiru na Mwembu na Mwikuyu twi kindu kimwe na tukurutira andu akirima othe wira tunyitite hamwe Rigathi we ni ugitwika deputy president wa William Ruto okorwa Kenya ni magetikira uguo kuhitukira kura cia mweri kenda mweri wa kanana ukorwo we timu ya keri ukorwo mwithini wa presidential system ya mbere ndirakiri Uhuru Kenyatta na William Ruto makiambiriria tamu ya mbere wega tamu ya keri matukura na proper hihi ni undu uruku ucio ogwika nigetha gutikage na gutukura na takau turonire tondu riu ni ndaigwa andu makiuria gitigiki kia deputy president ni kuga mungihitania na president we no amba waika bench weterere nginya ria githurano gigoka wa mbere deputy president umuthi agitangatha running mate wake ni atangathire office ya deputy president ni akaruta executive order arikia guthurwo hitithio wa kuhe office yo hinya ati deputy president hihi uria ngai angitikira agakorwo ari Rigathi wa Gachagua no agakorwo ari chairman wa committee ciothe cia cabinet kuria maundu mothe mabangagirwo wakiri ni augire deputy president
ngai angitikira uria gakorwo Rigathi wa Gachagua no kakoragwo akirora mibango yothe ya maendeleo thiini wa Kenya. Ni augire no gakoragwo chairman wa kamiti ya governor na ya thirikari nene ya kuiguithania uria ikutithania wira. Ningi mundu witwo William Ruto na Rigathi wa Gachagua matingetukorana na matingihitania. Wa mbere ni arata na ni andu mendaine. Ni Rigathi wa Gachagua na William Ruto tukoretwo hamwe miaka 20 na tuli neighbors kere ni kuria tuikaraga. Twamenyanire mwaka wa 2001 na tukiendana na twindugu na nituciraga. Na William Ruto kira ni ndimwendeire ni mundu wa kihoto na ni mundu thikagiriria na ndetuaga kuigio teru na ndetuaga kimenyi. Gutire handu tungihitaniria tondu riri maundu maria mothe tuiguithanirie nake ni uria tuguthondeka economy ya bururi uyu licoke at least haria Mwai wa Kibaki atigire bururi uyu. Maundu maria tuiguithanirie nake ni maundu ma guaranteed minimum return, bei ya kahua na macani na iria na mucere na miraa na muguka na waru na karati uria guthondekwo hatire handu tungihitania nake. Ningi ni tuiguithanirie maundu maitu ma kirima maria turenda ma minister, ma permanent secretary, ma ambassador mara ndakwira ndikwenda gutinda ngianirira tondu ithuire mumianiriri maundu macio mothe tuiguithanirie. Ningi ithuire na deputy president tuli andu ahoi ngai. Mutimia wa deputy president Rachel ni intercessor akoretwo kanitha-ini akihoera muthuriwe akihoera bururi uyu. Ni na ni Rigathi wa Gachagua no ngai uratureire hamwe na ni mutimia kwa pastor Dorcas ni pastor. Ithuire tuli andu marahoerwo ngai ni atimia itu tukahoerwo kiroko twokira tukahoerwo hwaini. Mahoya matimia acio matingireka tuhitanie tondu mungihoka ngai na mumumenye na hindi ciothe mumuigage mbere gutire hindi mukahitania. Na ni ndathikiriria William Ruto miaka iyo twaikara nake 5 ngimuteithiriria ena bara nene ahititwo ahuritwo anyariritwo agithitio thayo aturaga na maithori na ni ngatwika mundu wa kumunyitirira na nganyarirwo muno na ngagithio thayo. Gutire kaundu ona kamwe tuli twarikanira akihenia. Gutire kaundu ona kamwe tuli twaiguithania agicenjia na mundu gacuri ndagicenjia na muthenya umwe. Rigathi President Uhuru na DP Ruto ri mekira shati hanaine na tai hanaine etagwo na githungu bromance tocokire tukiona uria gwathire na mbere. Dio ni undu uriku ucio ugwika tofauti dikika nino argument ikoragwo ati presidential system ino twinayo ri ti shared presidency ti president eri mararuta wira na jiremo ino maikarite handu hamwe ni president na munini wake. Dio kana ni mufanganite mungigituika president na deputy uria mukurutithania wira nigetha thirikari ndigakihare tari yako ni tuiguithanitie na tutire ngarari na ni tuciraga muno na rutwe gitio na reke ngwire gacuri gitio ni kindu kibata tondu mundu na ngikwario mundu munini ukimuhe gitio giake ni akenaga ni athikagiriria na muno na ndari ngarari na tikimenyi ni ukumuhe uhoro agaguthikiriria kamwiro uri na uri ureciria. Ni twaritie nake na atongoria maundu maingi muno makiri magike gitu na ma Kenya na ni tuiguithanitie na ndakwira gacuri miaka 5 twaikara nake deputy president na ningi muteithiriria muno maundu make na guku kirima-ini na kumunyitirira. Gutire kaundu ona kamwe tuli twarikanira akiruga. Gutire muthenya ari aguthukira. Gutire muthenya ari anyonia matharau. Gutire muthenya ndamuria kaundu akajira ndagwika karia gakuhotekeka ajiraga gaka ne gakuhotekeka karia gatakuhotekeka akauga gaka tutingihota. Nie ndirona ari mundu wina ngoro theru na nikio njitikirite kumunyita mbaru na ngomiriria na gacuri no ni huritwo bara nene muno ni ndu akunyitira muthuri ucio gwitu William Ruto. No ndarora ngona ni mundu wa ngai ni mundu mwega ni mundu wina mibango ni mundu wina kioneki kia bururi uyu na ni ngenire muno na ndacokeria ngai ngatho ati ni ahonire ni no ndimuteithiririe watha bururi uyu na guthondeka bururi uyu tucokeria andu aitu gitio kiao twikire andu kindu muko mahote gwika maundu mao. Very good. Atiriri Rigathi renda tuthie break tutemero mohoro twarikia gutemero mohoro mauri hekiure ndona andu magikuria kaingi na kaingi makauga atiriri Rigathi na maundu ma corruption William Ruto ni agwetagwo maundu ma corruption tigiti ucio ndukurumio ni undu wa maundu ma corruption tugithie githurano tacokereria.
Maria tukuhariirie inoro thaa ithatu. I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. Thank you, Your Excellency. I will not let you down. I will not let the Hustler Nation down. I will not let the people of Kenya down. Kenya Kwanza kwamura Rigathi ta mutithania wa Ruto beteka-ini ya thingira-ini wa iregi. I have every intention on my first day in office to sign an executive order that will give clear responsibilities to the Deputy President. William Ruto kwiranira ni akagathika watho wa guteithia na kugitira ofisi ya munini wa President athurwo. I must say that today Madera people, Nyeri people and Mount Kenya, we are very happy because our prayers have been answered. Arumiriri ya Kenya Kwanza utafania miruruko nayo ya gukungwira kwamurwo kwa Rigathi ta mutirithania wa Ruto. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Raila Odinga utongoria kampeni cia Azimio la Umoja One Kenya Alliance muciini munene. Na ikaria Juja utafania mururungano magiukirira ndereba aria matakoretwo na kihariro. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Muruna wa mani uriko. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria yoria erigirirwo. Ekaga makiria yoria angihota. Na koragwo hamwe nawe ugacirwo-ini waku. Aumagira ihinda riria riagiriru. Tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Mwega jitogo Paul Waiganjo guku ne Juja Farm athi kana Royal East kuria Brico Homes Limited tukureheire project njaro muno etago Blue Sky Phase 12 brought shire na ready title dates. Thogora ne ngiri 885 na deposit ne ngiri 100 balance ulihe na mieri 6 na wariha 50% no wajia gwaka tondu mae na thitima mathukuru thibitari ire o mugundaini ona cio varavara no rami irathi na mbere gwikirwo. Kwa uhoro makiria tusharere Jewel Complex Roysambu second floor kada utuhurire thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Smoke ya matatu kwa nguo. Smell ya fish kwa nguo. Ongeza Downy concentrate mwisho ukirinsi nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Niweriragiria kwigwatira mugunda mwenoyo wa Nakuru ndukoria ringi ni amu Lesedi Developers Limited tukureheire offer njega bacirira makiria ya mugunda 50 by 100 arigwa wi daika 30 kuma hare Nakuru City na only 1.2 kilometers kuma barabara ya Nakuru Highway. Mugunda utwa kwa na bei bacirira makiria ya shilingi 299
kumagia ngiri magana matatu ma mirongo itano kwigwatira mwaka na ithi muno ni amundu urafatara na gututumira SMS ya kiugo Nakuru utume kuri 23934 origi ni SMS ya kiugo Nakuru kuri 23934 na ithu tugutware haria mugunda ririkana tuthiaga kuma Omadi ginyagia Saturday na service icio ciothe cikoragwo cikire free. Lesedi Developers Limited, securing your future. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria, and the reason being a mosquito? We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Udurio tumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni are ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macirire campus iri ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Iri ni tena ria mwisho negetha tukiinuke. Rigathi ndakoda kuria kiuria kiu tugithie briki. Ngino wajuria. Andu maroga atiriri. Tigiti ucio wina ungumania. Rigathi na kesi magoti-ini ni munyite turonire gitengerio muthenya ungi gitwaro DCI. Ena mashira ma ungumania. Deputy President ni hutanga uguo maundu ma corruption. Mutikuhoe aria murang'ethanira nao kanya gakuga that is a corruption ticket. Wabere gacuriri cumere ya njega igagira mwaki-ini. Nelson Mandela ri aigirirwo macira ma terrorism akiohwo miaka 27 Robben Island. Aumire kuu agituika muthamaki wa South Africa na agitongoria utongoria uturaga uririkanago. Jomo Kenyatta ithe wa Uhuru ngetwo Kabenguria aigirirwo macira na muthungu. Aumire njera agioka agituika president wa Kenya. Mundu gwitwo president witu Uhuru wa Kenyatta mena William Ruto maigirirwo macira moru muno, macira moru mama udu mena magi onotangenda kugweta na magithurwo ni andu a Kenya. No mokire agituika president wa Kenya, uri ungi agituika deputy president. Rigathi wa Gachagua ri ageririo gukirio atige kwaririria arimi, atige kwaririria andu indo ciao cia cino, akigirwo macira ma maheni nigetha akire, akigirwo macira ma maheni nigetha atigane na William Ruto akirega. Macira macio gutiri kundu magathie twathire igoti-ini makiuga maheo mwaka umwe matwira twirie tondu gutiri kindu mena kio. Ciro cio ni uguthira na gutiri kundu gathie tondu othe gacuri ndathukumire hindi ya Mwai wa Kibaki. Korwo ndari na mahitia ri gatagati ka mwaka wa 2013 na 2017 Uhuru wa Kenyatta ni murata wako twaturaga nake tugaceranira tukaria irio tukaria gutiri mundu wanjuragia na ari president na indo ciakwa ndathukumite hindi ya Mwai wa Kibaki. Ndiracokire gutuika indo ciakwa ndiuikaine kuria ndarutire ndarega na Ruto na ndarega indo cia ngeithi. Hindi yo ndio ganatuikire njurio kuria ndarutire indo ciakwa. No mbere yo ria twakoragwo na president ri twi ndugu twahiana ngoguo gutire mundu wanjuragia. Acuri ni ndio cuke ndire kanyamu kaigana uguo ka muingi ndoya na ndingioya to ni ndakwira ndagirie kwendia migate ndi cukuru. Ndagirie wonjoria ni ona university ndanginya na gakari to ndi mundu woi kuruta wira ne joi kwonjoria. Tigiti ucio wanyu deputy president ri gutire kindu kia mundu ayite. Matida makiuga Ruto ena ungumania ne muici wa moria ayite ki gutire. Ni muici ni kia ayite aire kiao kina thaa cigana hana gutire no kugeria guthukirio ritwa na maundu macio ri gutire kundu mathire no niki ithu agikuyu ri turite twititwo ni andu aria angi aici tutire twatwika aici ni undu wa gwitwa aici na nikio na rira Ruto ajirie gucambio ni muici ri andu moria kiria ayite magari makiugo uyu uretwo muici uria tuthaga twite gwa ici uyu ni witu tukuikara nake
gacuri undu umwe turenda gwika twa thirikari ino ni gutua DCI professional EACC professional matige kuingiria utetini marute wira uria mandikirwo tondu DCI na EACC ri na KRA ri ni matonyirie utetini wa bururi uyu oko nduraiguithania na thirikari ka mutire iguithania na president ri ugatumirwo DCI ukaigirwo macira ukahanyukio igotini ukahurwo bica ugacabio magatheti-ini ndeto icio igakira andu aria othe matwarirwo igotini kwanza andu a community ino ya Ruto tondu matwaritwo ingi muno nigetha gutwikia thirikari njini ni aici koguo eko kari njini ni aici ri ona Ruto ni muici macira macio maria mothe matwarirwo igotini ri riu ni miaka 7 6 5 gutire cira uri wathikiririo gutire cira uri waiguo tondu gutari wira cira nduiguagwo oria ndatwarirwo igotini ri acuri ni mwaka umwe gutire muira gutire wira gwatuikire ati magerie tugacoka mweri wa kenda ati wira ukorwo woneka maundu maya gacuri ni maundu marekirwo ni thirikari witu na ni maundu megiconoko muno kuhuthira DCI kuhuthira magoti kunyamaria atongoria no ndakwira atiriri chuma njega igaragira mwakini macio ngereire ri na ngomiriria ri ona ni madwite mutongoria mwega wina ikiro cia iguru wina umiriria wina uchamba tondu wona watecwo ri utwikaga mundu mwega no gatwika mutongoria ukomaite mahinya ma thirikari Rigathi ni maingi taru ungitwika deputy president ri andu a Kenya mangigwitikiria ri ugukona mahinya deputy president agitwika president ugukona mahinya ma thirikari ndukuna tukuhuthira mahinya mau one kwamba gwika revenge kuri andu aria uraiga ni makunyaririte keri ucoke uhuthire mahinya macio ona muri kwigitira ndingegitira tondu gutiri mahitia njekete mundu agitagire na mahitia gacuri gutari kindu kia mundu woete ri gutari uru wiki turagikigitira kuma kuri gwenda kuoya mweke o njire andu a Kenya thirikari ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua na atongoria aria angi othe a Kenya kwanza ndikerihiria na gutiri mundu ikafuata gitumine giki gacuri wira uria wi mbere itu ni muingi muno ungikorwo wi kirimo kia mutongoria guthie kufuata ati andu aria makuherithirie handu urutire andu a Kenya wira twina thire wa 11.2 trillion andu milioni 14 ri MCRB biacara cia andu aituri ciothe ni ciahingirwo indo cia andu ri no ngengera irahurirwo William Ruto na Rigathi wa Gachagua ri mangiruta kumahinda na kanya gaguthie kufuata gacuri agakufuata ati tondu ni akunyamaririe na njuge ithuĩ utongoria witu tu wa kwirihiria wirihiria no Ngai president witu Uhuru wa Kenyatta ni ngwenda kumwariria umuthi president ndugetigire wona kahinda gaku karika thirikari itu yoka igakuhe gitio kiria kiagirire gia president tondu bururi witu tutire twatuika akurumirira atongoria ona riria mundu gwitu Mwai wa Kibaki oire thirikari kuri andu mamutindikaga ati akinyire Moi gwenda kwira president Uhuru wa Kenyatta agie na thayo constitution itu ni mugitirite thirikari itu ikamuhe ugitiri uria wagirire aheo thigari aheo mitoka aheo maundu maria mothe gatiba yugite na angikona gwika undu gatari gatiba-ini angiendekirwo ni tukamwikira nie mwene to ni murata wakwa ni ningakorwo wa mbere kumucaria ndi mutwarire mburi ya horio tondu riri maundu maya turakarania ni magi uteti hatiri undu personal nie mwene tani nie Uhuru wa Kenyatta ni murata wako wa miaka mingi gutiri mundu ungimwariria ndi thirikari ni tondu nie ndi muthuri na maundu maya turakarania nake ri ni maundu moteti no hatiri no undu personal na thirikari itu ndigatwika ya kurumirira andu itwike ati ni ya kwirihiria bana wira witu ria twina gugacuri ni wira wa guthondeka economy ria bururi uyu ni wira wa kugitira andu aitu ni wira wa gucariria ciana citu mawira ni wira wa kuriukia biashara iria ikuite ni wira wa guteithia urimi ni wira wa gucariria andu uria biashara ciao ikugacira Ruto na Rigathi wa Gachagua na atongoria aria angiri tungikorwo turi irimu iria cietagwo ndongo muthi ati tutige wira uria turathurirwo ni andu wa kuriukia economy tutwike wira witu ni kurumirira andu aria mararuma na guku kana na maratumagira thigari ucio wira tutingiruta ucio ni wana ucio wira tutingiruta gacuri na gwenda kwira mundu wothe wi thirikari-ini ino agie na thayo kahinda gaitu gakinya mundu wothe urathie retire yake kahora
akarĩa indo ciake akarute mawĩra make thirikari itũ ndĩgakorwo na kahinda ona ndagĩka 10 cia gwĩciria ũhoro wa mũndũ watũhũraga kana wagiragia twathane tondu tutingĩtiga wĩra ũrĩa twathurirwo nĩ andũ a Kenya tuthiĩ kũrũmĩrĩra wĩra wa wana atĩ wa kũrũmĩrĩra andũ na indo ciao na kũria atĩ maikaraga gwanga mekaga atĩ ũcio wĩra tũtingĩruta na andũ othe magera nayo. Rigathi ndona ndĩna ndagĩka ta ingĩ ta 10 ũguo ndagĩka icio rĩ ndĩrenda gũcihũthĩra kwarĩrĩria maũndũ ma kĩrĩma. Nĩ tũronire coalition agreement ya Kenya Kwanza na ndĩreka rũgano na ceceni nyingĩ cireka ng'ano. Turona gĩcigo kĩa Western Musalia Wetangula marumĩte thirikari ĩyo mũngĩcagũrwo gĩcunjĩ kĩa 30% macio nĩ maminista ta matandatũ na magocoka makandĩka farangiri 1 kilomita na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndona andũ aingĩ moria atĩrĩrĩ atongoria Mount Kenya ma negotiate kĩ tondu angĩkorwo 30% nĩ thiure ndĩgĩtigarĩte 70 na kũrĩ ona atongoria angĩ marangĩenda atĩrĩrĩ Gachuri ndiũka nĩ ũrathomire agreement yo wega nĩ ndĩramĩthomire yugĩte atĩrĩrĩ makinyia kura 70% ya kura ciao cia county ithano nĩtũkamanengera thirikari 30% maga gũkinyia makaheo itĩ kũringana na kura iria ciakate cioka ũrukamake maũndũ ma kĩrĩma nĩ maingĩ twĩkĩrĩte na tũtikwenda kwanĩrĩra tondũ nĩ ngwĩrire Gachuri ĩthũire mũmianĩrĩri thirikari ĩno nĩ itũ na nĩ ya Mũgĩkũyũ tondu kura iria nyingĩ nĩ citũ na tũtirĩ andũ akĩngĩ Gachuri tutiri oge muno no tutiri akĩgu turi hau gatagatĩ-inĩ niĩ na anake aya wonaga twĩ nao mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Ichung'wa mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro mũtumia gwĩtwo Alice Wahome mũndũ gwĩtwo Mithika Linturi mũtumia gwĩtwo Cecil Mbarire mũtumia gwĩtwo Jane Kĩhara mũtumia gwĩtwo Susan Kĩhĩka mũndũ gwĩtwo Moses Kuria Mwangi wa Kĩũnjũrĩ William Kabogo watũrora ũguo Gachuri ũreciria atĩ tũneana thirikari ũguo gũtarĩ ũndũ tũĩ ndito aigua twacemania mathaa 17 nĩ njoi turanywa kana ndaci turaina ithe tikĩrĩma turarĩria Gachuri ya waigua atongoria acio turarĩ nao ona tũgĩcaragia running mate ndeto irarĩ kũu Gachuri nĩ ndeto njega na ndeto ndikiru cia kĩrĩma wenda kwĩra andũ a kĩrĩma mahorere no mere hihi turakĩiguire 30% mahorere kwĩna percentage ugiuga ĩno nĩ deputy president iroka na percentage the deputy president arĩ ha wĩra andũ akĩanjĩrĩria igira sainirwo no gatagati ga kĩrĩma na William Ruto rĩ utararĩ mũtongoria rĩu ũrĩa wamũrĩtwo gũtongoria kĩrĩma rĩ igira sainirwo no Gachuri orera tiga kũrũga mbere ya drama agreement ĩkĩrĩ kwa registrar ĩyo nĩ tiga no ithuĩ tũrĩ UDA na ithuĩ rĩu tũtingĩsaina UDA tũsaina agreement na UDA koguo itũ ndikũnĩrĩ gũthiĩ kwa registrar itũ nĩ ya Rigathi wa Gachagua na atongoria kĩrĩma na William Ruto nayo ndikũnĩrĩ gũthiĩ kwa registrar ndakũria kĩũria kĩu tondũ arĩrĩ hau mbere mĩaka ya hau mbere twanaigua nyamũ ciĩtagwo MOU andũ makeranĩra makaiguithanĩria metha nyamũ ĩigĩrĩrwo metha-inĩ rĩ andũ makarũgana nĩkĩo gũkwĩraga atĩrĩrĩ ũkugaga atĩ kĩrĩma gĩtigakorwo na mũtongoria wĩna kĩ ũkũmĩtaga atĩa ũkugaga gũtigakorwo na mũtongoria wĩna kĩ guoya aca ũrĩa ũkugaga gũtiagĩrĩire agatigiti ũyũ nĩ mũmũ mũno hau nĩho tũrĩ nĩkĩo hena mũndũ mũmũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio ũraria nĩkĩo tũrekerire mũndũ wĩna mũmũ mundu utarahinga ritho mundu utaracunga mundu uramenya niki areka mundu uramenya ati maundu ma kirima haria maigitwo ni mega na gutire kaundu kangihitana na ndikwenda gukwira ni mariku eterera tu kidogo ndona hari father murata wako wetagwo Charles wa kuria na Rumoro ajure tondu na nĩguo Rigathi akiuga maundu ma one man one vote one shilling hau kirire be-inĩ rĩ rĩu tondu arĩ na kanya ga kũmarĩrĩria wegega makĩria thĩinĩ wa timu ya Kenya Kwanza rĩ na hihi mangĩkahotana thirikari-inĩ rĩ assurance ĩrĩkũ atĩ andũ maũndũ mau nĩ makahĩĩ ona ti thirikari makahotana nĩtũkahotana Gachuri kura nĩ njega reke andũ maikie kura no wega ngwĩre atĩrĩrĩ kura cia gĩcũa-inĩ rĩ Raila aheagwo ciothe tũrengete na nuthu Amos Kingi mũndũ gwĩtwo Mũburi othe twĩ nao kũu twĩna kura nuthu kũndũ gũgwĩtwo Western tũrengete na nuthu na tũthiaga kura gũkũ citũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ njega ũrĩa ciarĩ gwakarinjiri nĩ njega ũrĩa ciarĩ ikamba rĩrĩ no aigua na mathogothanire tondu wa kũhenia Kalonzo tondu andũ aya Azimio nĩ andũ a maheni gĩtĩ kĩu marereire andũ othe kĩrereirwo Munya gĩkererirwo Martha gĩkererirwo Sabina Chege gĩkererirwo Peter Kenneth gĩkererirwo Kalonzo gĩkererirwo Matiang'i gĩkererirwo na no gĩtĩ gĩkĩ na nĩkĩo ũrona gwitũ gũtirĩ mbara tondu gũtirĩ mũndũ wereirwo Ruto nĩ mũndũ mwega ndari ndeto icio cia maheni cia kũhenia andũ gũtirĩ mũndũ wereire gĩtĩ kĩu na ithuĩ ndatwĩrĩire kĩrĩa tweranĩire nake nĩ gĩa kĩrĩma kengwĩre Gachuri ndeto cia one man one vote one shilling ndeto kũrũmĩrĩra na rĩu twĩna mweke na to nginya tũcenjie gatiba
he maatho tuguthondeka within parliament nigetha tuthondeke atiriri okona CDF ri kuria gwakwa mathirari kuria ndi mubunge ri na njira ndo mathira matika makene tukwibanga ni ndona makirira muno tondu ni manyendete makiuria riu guguthia atia mheshimiwa itu ni athie matika make ni tukubanga na kiama ni gukorwo na mundu uria andu mathira maguthura ni gukorwo na nomination mathure mutongoria uria wa UD njuka ndimukire campaign nigetha tuteithanie na ni magucaria mundu tukuhotana na wira kioneki giakwa no ngihota kurubirira maundu maria mekuo riu gwire tamathirari tuheagwo million 137 na twira kura 100 kuria aramuri mena kura 14 makaheo 137 kauni kaundu kamwe tukwamba kuiganania kauni ko one man one vote one shilling ati mundu aheo mbeca kuringana na uige wake wandu namba igiriri to nona mathano marathiri he maundu tukwenda gwikira kirimana no wega wega curi ngwete muno muno uhoro wa urimi wa bigacha uhoro wa guaranteed minimum return ati ni tukwenda guthondeka bei iria itikaniritio ya kahua ya machani ya iria ya muchere ya miraa ya muunga ya waru gwenda kwira andu akirima matutigire uhoro ucio twina thongoria wakeri ni tukwenda guthondeka uhoro wa fertilizer gwenda kwira andu aitu ti akirima a Kenya itakuna ritho tukiingira mweri kenda Ruto arikia kwihitithio okiumia kiu fertilizer ni kagwa kuma 3,000 inya 2,500 niki na njira riko niki mugeka subsidy no mbeca caragio thirikari ikari haicio ingi andu makaheo fertilizer munyani anireire ni kugwana ndere yagwa ndirenda kwira andu akirima na Kenya ni promise dameke ha ni twaritie na Ruto na tukaiguithania yume 6,000 ya DAP yuke 2,500 namba igiri mbegu tucarie mbegu njega quality na tuthumathondekere bei tucoke ni tukugwithia bei ya irio cia ng'ombe irio cia ngurwe irio cia nguku animal feeds nigetha andu mahote guteithika tondu indo ici ciina goro muno gacuri ati murimi gutire kindu arona murimi wa matumbi gutire kindu onaga tondu cost ya chicken feed akirikia kwendia matumbi make gutire kindu onaga tucoke mundu gwitwo gacuri ni tuguthondeka maundu maingi muno mandu aitu ma biashara tondu andu aitu a biashara ni marari muno kuruta biashara ni kwaga mbeca handu mangikomba tondu thirikari ino itu yake amagitu kiria twatura kia Jubilee fegi ikombagira thirikari mbeca ikaga kindu ingikombera andu a Kenya ni tugucenjia thirikari ndigucoka gukomba mbeca kuma kwi fegi nigetha mbeca icio ikorwo iri available kuri andu a Kenya namba igiri ni turathondeka hustlers fund ya 50 billion million igana ria thate every constituency cia gukombera mahasora mathie biashara andu aya nini mahote kuingira hau mahote kuingira hau mahote kuingira hau namba ithatu na undu wa bata muno we project nyingi muno cianjiriirio ni Uhuru na Ruto ria marutaga wira hamwe project icio gacuri ni ciarugamire kuma ngeithi cioka bara iria ciothe ciakagwo ni ciarugamire tau ndirari haria ngithi uthaya hindi ya Mwai wa Kibaki barabara ya kuma Murang'a nginya Kiria-ini ni yarugamire ndirari kuria Nyandarua barabara ya kuma Mairu nginya Caramata ni yarugamire barabara cia mau ni irarugamire gwenda kwira andu aitu akirima project iria ciothe cianjiriirio ni Uhuru na Ruto igicoka ikiruka mangeithi na BBI yoka wira witu wa mbere mieri 3 twaingira matinga ni magacoka site majie gwaka barabara icio na irike demu iria cianjiriirio ciothe ni tukahakikisha ni ciarika thitima iria cianjiriirio ciothe ni tukahakikisha ni ciarika no cio niguo wira uria ni ndaruta na atongoria na ni nyuma na atongoria Meru na ni twanjia guthondeka fairo ya county county citu 14 ndera atongoria mandaithiririe atongoria maikare thi matwire project iria ciothe irugamite nena priority cia county ni ici na ici maundu maria mungienda ni maya na maya fairo icio ciothe 11 county citu 11 ni ukani ucio Kiambu Murang'a Nyandarua Nyeri Kirinyaga Embu Tharaka Nithi Meru Laikipia Nyaikuru na Nairobi fairo icio ndira atongoria mandaithiririe na ndakena muno atongoria tondu nimetekera tutute wira ndibanyitithanie thondekerwo fairo ya county nyanjiririe wira ni nyanjirie wira nigetha ona tweterire thirikari yuke nyanjie kwibanga twina atongoria tagu kunyandarwa na ningwenda kwira no nyandore marerorera ni nguconoka muno Rigathi wa Gachagua na ndingitikira ati arimi ake na ngovu ake bibiri akuria ndaragwa mari magairio ciao gacuri igathukira migunda tondu gutiri bara nigiconoko na ni ngwenda kwira andu a nyumba itu majitikie na metikia atongoria twinao
ati no thirikari iroka ni yakurora mugikuyu ati maundu maria mothe mwikwendaga kwanza Nyandarua Kirinyaga Meru kuria gutari bara cia maramu cia kumeria irio thiini wa meri thatu ya thirikari bara icio ciothe feeder routes ntugwikira maramu ati gutiri hindi mugikuyu kana mundu wa Nyandarua kana mundu wa Meru kana wa Kirinyaga kana kuria kungi akari mairio ciake ithukire mugunda gacuri na mbeca cia maramu ti mbeca na kuria ire no mubango kwagite bara icio ciothe ciekirwo maramu ukaumiria irio ciaku ugathii ukendia Dure ngwenda gukuria kiuria kiu kia mbeca cikaumako no ndakigwa no wagweta hinga ndereti no naguria kiuria kimwe tondu kwina rendekithia guthondeka gite kia Prime Cabinet Secretary iyo ti Prime Minister yari BBI ne acha tio BBI ri yari ukora mutheri wa kuhuthira bilioni 50 gwika maundu matagirirwo ni gutinda magicenjio gatiba president ni etikiritie guthondeka ma minister ya kwenda angienda kwambararia taruguria Uhuru ambararitie Matiang'i gutire gatiba cenjirie ona gutuika mwambararia wira wake wothe ni warugamire bara icio ciuthora igwa kwamete ni Ruto waroraga kuma rira Ruto eherio wira ucio wa kurora wira maundu maitu mothe ni marugamire president ni wathondeke executive order o minister mwe amwambararie akurora ma minister hihi a minister ithano a minister ithathatu na niguo twaririe na musaria tondu gitigiki ya running meeting ni kiendaga akirwo gitigiki ni kierirwo kirima na Ruto akimwira ni ndi kwenda maheni uria murahenio kwa Azimio woka ngwire gitikiu ni ndaheanite na nderithia andu akirima na ni ndingi mahenia ni ndiendaga ndeto cia maheni riu no nginya tungia kimucaririe kaundu tona ke no aragiuka na kura aheo kaundu arikaga no gutiri undu no mwega kurugamia wa thirikari ati kana kare extra cost ati kana gekirwo BBI ati gathie ati katwarwo ati kwiraia tuhuthire bilioni 50 gwika kaundu president ageka na karamu bakwandika executive right Dure awish ne tumana mathaa maingi nguragie ciuria nyingi no ruke nguheta second 20 uge horo na ukiuga gohoro ri imungiaga gucinda tondu githurano ni karata no githio no kiage guthio ntu gucinda tondu riri wa mbere nitwehokete Ngai wa keri twina mubango na andu a Kenya ri na matirathurana na ukabira marenda guthura andu be na mubango njiri andu a nyumba itu atiriri ona tutari turathuru ni twanjitie wira kuria gwitagwo na Laikipia North ri na ni andu aitu aingi gwatura gutaruga ma mubunge mwanake witagwo Maina gwe ikaraka ndoi andu aya angi maingirie mundu wao ni turarugamithie mwanake witagwo Maina agikoya itu mumuhunde kura tone waingi kuria Nakuru town west andu aitu ni waingi kurathuritwo mundu wa kundu kungi turera andu aitu mathure mundu kundu gwitagwo Lamu turugamitie senator mwanake witagwo Francis Mugo kuria Mpeketoni na Hindi andu aitu ni aingi wira wa kirima Gachuri ntwajitie kubanga na kirima giki ni gigukena tondu riri nituragiciria na nitukiendete ati kundu gutari kwarugama mundu wa nyumba itu na andu aitu maihurite ku maturaga magithitio kurugama nie na atongoria aria angi turanyita turauga atiriri kuria twina andu aingi ona ithuĩ nĩtũrũgamia andũ aitũ ona o matongorie tondũ hatirĩ mahĩtia mekĩte. Gũcokeria ngatho mũno Mheshimiwa Rigathi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ĩno nĩyo interview yake ya mbere kuma rĩrĩa agĩtuirwo running mate wa deputy president. Rũciũ kwĩna running mate ũgakorwo akĩanĩrĩrwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio. Hena Sabina, harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Martha, harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Peter Munya, harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Peter Kenneth. Umwe wao agĩkorwo aragia rũthiomi rũrũ tũraria na no ũkaheo gĩtĩ kĩu nĩngamũrehe haha Sunday nĩgetha tũtere tange nake rĩu rĩ mũgĩe na kiumia kĩega Ngai amũrathime. He mũndũ wa kũgeithia wĩtagwo Zachary Wandaru nĩ mũkũrino no rĩu ngũkũnyitithania nake na mũkũrino ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo mũndũ wĩtagwo Stefano agũtware hau ha Stefano akũgũrĩre thubu ũrĩa ũhũragwo na kabũyũ ũguo cwa nĩgetha wĩigue wega ona rĩrĩ gĩtega thubu nĩngwĩra njoka akũgũrĩre na gĩkĩrwo mĩtĩ abas njoka nĩyo ya biro ĩyo nĩagakũgũrĩra hau rũciũ wathiĩ na hau ũguo gĩthũngũri mũgĩe na kiumia kĩega rũciũ rũcinĩ tũcemanie Eye of the Writer Inoro FM ritho rĩa mwandĩki na kiumia gĩkĩ gĩothe ceceni-inĩ Inoro TV tondũ haha no ho ũngĩona maũndũ ma mũthemba ũyũ Ngai amũrathime asante.